Aikari mokĩrire makora ciana cia nyina ũmwe cia ũkũrũ wa mĩaka 10 na mĩaka 3 ciũragĩtwo kwao mũciĩ. Tukivunja mlango watoto walikuwa chini wamelala na wanatoa mapovu na madamu, na pia alikuwa amewadunga na visu. Mimi kwenda kwake nikapata kweli watoto wamekufa. Nikakimbia pale kwa soko kuita wamama. Walikuwa wanaishi maisha ya vita. Ilikuwaga yezi maliza 1 week kama 1 month kama hajapiga huo mwanamke to the point of death. Ya juzi venye alipiga mpaka sasa hii si nikatoka, ilikuwa ni December 16th. Msichana alikuja kama si mtu. Mimi ndo nilimpeleka police station, nikameka report na nikampeleka hospitali. Mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Mama Lucy yetereire gwĩka ũthuthuria. OCPD wa Buruburu Geoffrey Mayek augĩte mwĩkũĩrwo abingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu. Kũngĩ nakuo mwena wa Kimiriri kaunti-inĩ ya Bungoma, kĩeba nĩ kĩgũmĩire mũciĩ ũmwe thutha wa mũtumia na ariũ make kwĩrĩkana nĩ moragĩte ithe wao ũrĩa nĩ mũthuri wa mũtumia ũcio. Kũringana na aikari na andũ ma nyũmba nĩ atĩ ũkoretwo ũrĩ mũtugo wa mũtumia ũyũ kũbũraga mũthuri we rĩrĩa oka e mũrĩu. Nikasikia nduru ikipigwa huku, na hiyo nduru ikipigwa nasikia fimbo zikipigwa, nikadhani majambazi wameingilia mamangu na babangu. Kumbe sio jambazi, kumbe alikuwa babangu ndiye alikuwa anapigwa. Waliwachana. Sasa vile waliwachana hivyo, sasa mzee alionekana kama anatumia force. Sasa mama kupiga nduru ndio vijana wakaingilia. Athatu aya arĩa makinyĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kimiriri magĩeterera ũthuthuria wa mbĩko mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga kuoya watho njara-inĩ ciao. Zo tukue na hekima na tuchunge hao wazee. Kukunywa hiyo pombe sio kupenda kwake. Kuna stress na sisi wamama ndio tunapeana stress. Kwa hivyo wamama tukue careful na hao wazee. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩa ataaramu ma kĩbiko morĩtie mũingĩ kwĩthemana na mbara cia kĩmũciĩ na ithenya-inĩ rĩu kwethera ngucanio ciao kĩbonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.